Mwarimũ ũmwe nĩandĩkithĩtie ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Limuru kũrũmĩrĩra gũkua kwa mwendwa wake ũrĩa maraikaranagia itũra-inĩ rĩa Ngarariga Limuru. Aya erĩ makoretwo maikarĩte gũkũ mĩeri ĩrĩ kuma rĩrĩa mwarimũ ũyũ acenjirio gũka gũthomithia gũkũ, no gũgakorwo na ngarari gatagatĩ gake na mũtumia wake wa mbũri ũrĩa wambĩte gũka kũmahara aya erĩ mũthĩ ũmwe mbere ya gũkua kwa mũirĩtu ũyũ. Tulipata kutoka kwa wanakijiji ya kwamba kuna msichana ambaye ako kwa nyumba na amefia huko, na polisi walikuja na waka make sure wamechukua hiyo mwili na wakaenda nayo, ndio investigation ya ni nini kilichoendelea. Kuringana na munini wa cifu wa Bibilioni, mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ ũrarutirwo nĩ borithi na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya tigoni, wetereire gwĩkwo ũthuthuria wa mĩĩrĩ nĩguo kũmenyeke gĩtũmi gĩa gĩkuo gĩake, nĩguo borithi makinyũkie makinya ma kĩwatho. The information I have they are friends. So we cannot ascertain if it's the wife or it's a friend of the teacher. Kũngĩ nakuo mwĩrĩ wa mũtwarithia wa bodaboda nĩ ũkoretwo ũtiganĩirio mũkĩra-inĩ wa barabara itũra-inĩ rĩa Kwambĩra. Meamkia mtu mmoja kama ameuliwa hapa pande ya Kwambĩra wa pikipiki na bado hajajulikana. Pale huku insecurity imekuwa mbaya, na hata wiki mbili haziishi huyo mtu, kama mtu hatujasikia kisa ya mtu ama mtu yule mwingine ameuliwa pikipiki ama kisa imetendeka ya mambo isio mazuri. Borithi nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria rĩrĩ narĩo atwarithia bodaboda gũkũ makoretwo magĩtetio nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Insecurity ni baya juu tunauliwa, tunanyaganywa bodaboda, tunapolwa, tunapigwa. Sasa inabidi tuende nyumbani saa 10. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.